Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai, na ngakena ni kumenya ni Ngai unjui makiria ma uria kirindi kinjui, ni Ngai unjui makiria ma uria ndiui, no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri iguru riakwa. Wi karibu sana thiini wa mahoya ma rucini, wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tutungate Ngai na tugakorwo tukiaria uhoro wa Ngai uria twendete na Ngai uria tutwaranaga nake muthenya na utuku. Twi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twi thiini wa utungata-ini wa Mwathani, twi thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ngakwira karibu sana aria mari thiini wa bururi wa Kenya, aria mari thiini wa mabururi ma nanja, na ngetikia Ngai witu ni mwagiriru na Ngai witu ni mutugi. Tha cia Ngai witu ni itukinyiriire, utugi wa Ngai witu ni utukinyiriire, na ngakena ni tondu wa tha cia Ngai. Ni njui wina mwihoko Ngai ni egwika maundu manene. Ni njui ni wirigiriire Ngai witu ni egutwarana hamwe nawe. Ni njui ni witikitie kwi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekei tuhoe. Twagwitigira muno Jesu kigongona githeru, twakwambararia muno Ngai kigongona gia thiku no theru. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini ni tondu ni uri hoti. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka giti-ini gia thingu na gia theru ni tondu ni watoranirie mbara. Ndahoya uthambie na utherie rucini ruru, ndahoya unjiguirire tha Ngai na undirikane. Theria mwiri uyu wakwa ni tondu uyuire giko, theria meciria makwa Ngai kigongona kiama nigetha magacire. Ngoro yakwa reke ikinyanire utugi-ini waku. Mwiri uyu wakwa reke ukugocithie ni tondu ni hekalu yaku. Ndigithukanie na mbara ciothe na undigithukanie na uru wothe. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, Ngai tondu ni uri tha na ni uri hoti, ritwa riaku rirotugira. Twi moko-ini maku Mwathani, tukimenya ati we niwe thayo witu na niwe mwihoko witu. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Ni ndagutia rucini ruru Mwathani, na ndaguthaitha witikire gutheria na kunyamura. Ngitira Ngai undigithukanie na uru wothe wa Saitani, ngitira undigithukanie na ikuũ ciothe na mitino yothe ya Saitani. Daimono mibango iria ibangagira andu aku Mwathani ndigithukanie nayo. Ndi guoko-ini gwaku Jesu kigongona githeru,
we utari hindi ucenjagia no kagaruruka wi muthingu na wi mutheru ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twagomana nigetha twanirire kiugo giaku na tuhunjie kiugo giaku uria gitarie Jehova muthamaki wa thamaki Ngai we turaga muoyo twi moko-ini maku ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu aya mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja we warahuraga andu aku Ngai arahura andu aria mari aku Ngai wakwa mwathani wakwa teithia andu aria mari aku ruirira andu aria mari aku ni tondu ni uri hoti ni wega Jesu kigongona githeru ni gutwihokera muthenya uyu ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngitikia uhonokio wa Ngai witu ni utukinyereire ngitikia kiugo kia Ngai witu ni gigututongoria maundu-ini mothe Jehova ni twetereirie twarane na ithui na umagananie hamwe na ithui Ngai kigongona kia matu-ini nigetha utorania na hinya waku wonekane tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi abaniriria na ithui mwathani tugitire kuri uru wothe no tugitire kuri mbara cia mithemba yothe twi guoko-ini gwaku ni tondu wa utugi waku we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga wi Ngai utacenjagia na Ngai wikarire giti gia uthingu na gia utheru wi Ngai utacenjagia na Ngai uturaga muoyo tene na tene nikio tweiga moko-ini maku ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri tutongorie mwathani twarana hamwe na ithui na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Yana inya umiririe ngoro uiyuritwanira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingira mutego-ini igate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha
ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na tũgĩe na hinya nĩgetha tũmĩrĩrie ngoro na tũthiĩ na mbere na ũrutani wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkehokerwo mahoya ma rũcinĩ, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai hamwe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ itũkinyĩrĩre. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani, na nĩtũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22, na nĩtũkoretwo tũthomete wega tũgoka tũkarehane wega, na Ngai witũ akaneneha mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩtũ-understandĩte maũndũ maingĩ na tũkamenya maũndũ maingĩ megiĩ mũnabii Jeremia, na tũkamenya harĩa ũhoro ũrikĩire, tũkamenya harĩa ũtugi wa Ngai ũkinyanĩire, na tũkona ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa atoranagĩria andũ ake naguo. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 nĩtũrathomire ira kamũra-inĩ ga 17, na tũrakĩaria maũndũ maingĩ mũno niĩ hamwe nawe, na tũrarora maũndũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũrorete kũingĩra kamũra-inĩ ka 18, na thĩinĩ wa raini ya 17 Jeremia 22 nĩtũroigire, no rĩrĩ we maitho maku ona ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie naguo tiga o gũcumĩkĩra. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũkĩaria ũhoro wa gũcumĩkĩra indo ciene, ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũũru mekĩte, ona kũhinyanĩrĩria, ona gwĩkana maũndũ ma ũhinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie kũrĩ maitho maya ma gũcumĩkĩra indo ciene, na nĩguo tũratigĩrĩire. Ngai witũ nĩ atũrute ũhoro-inĩ ũyũ wa kũhinyanĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria andũ, nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria arĩa marutaga wĩra kwao mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria andũ ao arĩa matarĩ na hinya, nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa, kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria ciana cia ngoriai makamatunya indo ciao aciari ao makua, makamatunya mĩgũnda. Nĩ kũrĩ andũ mahinyagĩrĩria atumia arĩa makuithĩtie athuri, na ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka mũtumia akuithia mũthuri nĩ aingatwo mũciĩ ũcio, na akagererio ruo-inĩ rũnene mũno, na akagererio thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Ũcio nĩ ũhoro wa kũhinyanĩrĩria na ũhinya. Mwathani arogocwo mũno. Na no kũrĩ andũ mahatanagĩrĩria mawĩra-inĩ kũrĩa mũrutaga, ũgakoraga we tondũ nĩ waheo gatĩ ga supervisor kana ka foreman, nĩ ũrahatĩrĩria andũ arĩa me rungu rwaku. Angĩ ndũrenda magĩe mũcara, angĩ ndũrenda marĩhwo, angĩ ndũrenda. Hinya ũcio wĩnaguo nĩ mũnyinyi mũno wa kũhatĩrĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ kaũndũ kanini mũno kau. Ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na ũngĩona supervisor arakũhatĩrĩria ũkamenya nĩ mũritu,
tondu kahinya ga supervisor ni kanini muno. Ungiona foreman irakuhinyiriria ukamenya ni mukigu, tondu kahinya ka foreman ni kanini muno tondu ka mwaka ucio wi hau. O mwaka ucio araka no gwe kurikia thenge hau. Na ringi hihi nawe ndagika-ini ringi Ngai egukorwo akwihokeire handu hangi. Uguo Ngai witu ni atuteithitie na turahutia hanini uhoro wa andu aria maitaga thakame itari undu wikite. Thakame ya andu aria matari na uru mekite. No gakoraga we ni we urihagwo uthii ukoragane. Na urihagwo 2,000, 3,000. Mbeca icio uinukagia thakame gwaku mucii. Na nduri undu ngika nacio tondu ni mbeca cia thakame. Ngai witu arokuiguirira tha na agukure na akuhonokie. Umere foini iyo ya kuragana kuhakwo nigetha uragane, kuhakwo nigetha wikirire andu irio thumu tondu rutaga wira mikawa-ini minene, wikirire andu irio dawa makue thutha wa wiki 2-3. We uraganaga na gutiri undu andu acio uroraga mekite. Moko maku megutwikanga wiroreire, maundu maku megutwikanga wiroreire, tondu Ngai ni Ngai. Tigai kuragana na mutige guita thakame itari undu wikite, tondu Ngai ni murakaru ni tondu wa undu uyu. Andu aingi aria maroragwo na aria maroragana ni andu aria maroneka ta maroimeria mutwe, aria maroneka ta maracaini muno, aria maroneka ta mangithie mbere muno. Acio nio maninagwo magakirio, itura rigakirio. Na ni wega kumenya na kuhoya Ngai muno. Na ni ukoraga thiini wa family-ini yanyu mundu uria wonekaga tena riri kana tena ugi kana uri ungihana ta ngiukiria family, ugakoraga ni akuire premature death. Undu ucio ni turi urora tumenye niki giki kiingiraga thiini wa family gikoraga kiria kirasaini. Bwana asifiwe sana. Tondu undu uria Ngai aguriirie ni undu muritu muno, na ni undu urabatara ona kuhoerwo muno, tondu ni undu ukuraise alarm meciria-ini ma andu aingi, na ni undu ugutuma andu manirire muno na moigiririe muno. No uguo niguo gugukorwo kuri. Ngai witu ni anaheana ugi na akaheana umenyo. Ngai witu ni anaheana utauku wa maundu, no andu makaga kunyita na kuguria na kuwaria uria utari. Muciaritwo ringi kwanyu muri family ya andu 7, no ria woimagarire agithie kurimia ibuti ria mbere, agituika ucio niwe wagura kamutu ka mbere kwanyu, niwe wambiriria kumugurira turatu twa slippers, niwe woneka ni agura tutambaya twa kuhumbira ite cia mbao kwanyu mucii. Mundu ria woneka tiena kioneki ukaigua ni akua road accident, ni akua gikuo gia kuragwo, ni akua gikuo gia murimu taramenyeka. Ngai witu ni ekuhora families ini maundu macio. Na ciana citu iria ironeka ciina future itikae gukuria atata wao makuire, uria brother ciao ciakuire, uria sister ciao ciakuire, ona uria angi a mama wao makuire na maithe makuire. Bwana asifiwe sana. Wanekora gatagati-ini ga thina ugekora ni mafiufiu your brother uria uroneka gatari we ukumuruta irima ni aninwo ni athira. No horo ucio gacoka andu magacoka thutha kundu kuraihu muno. Na ni ugwitikania nani cikoragwo ari mbara ingi cia kiroho, ikoragwo ari mbara nditu muno. Ngai witu ni ekuhe maritwa macio ria mbere na ria keri na ria gatatu, ni tondu ni mbara ikoragwo cie nditu muno. Ugakoraga muiritu ucio ni oragwo, mwanake ucio ni oragwo. Na noguo guthiagwo na matura-ini kungioneka mundu ena kioneki gia gukuria itura, mundu ucio ni aninwo ni athenga. Kungioneka mundu ena kioneki gia gukuria bururi kana kunyitirira ruriri, ugakora mundu ucio ni onuhwo, mundu ucio ni ahihinywo, mundu ucio ni athengio, mundu ucio ni athira. Uguo uhoro ukoragwo wambiriirie haria iguru ugoka ikurukite nginya micii-ini itu. Uyu Ngai ni Ngai unogetio ni waganu uyu wa uragani na guita thakame itari uru wikite, kuraga andu matari uru mekite. Ngai ni munogie ni undu uyu, na tondu Ngai ni uiguaga thugundo ciothe irathugundwo cia kuraga andu matari uru mekite, aria marathugunda mathengie
aria marathugunda mwathani tuthengerie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu we thamakaga thamakira mĩĩrĩ ĩno itũ, thamakira meciria maitũ, thamakira bũrũri witũ, thamakira matũũra maitũ, thamakira maũndũ mothe maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo andũ ao matarĩ ũru mekĩte, nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo sisters ciao, kũrĩ andũ moragĩirwo brothers ciao, kũrĩ andũ moragĩirwo maithe mao gũtarĩ ũru mekĩte. Ngai tũũra ũmaririkanĩte no tũũre ũhotanĩire andũ aku, na thugundo iria irathiĩ na mbere cia ũragani Ngai ũcithatie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, rĩera rĩrĩ twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe, tũgetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. We Ngai ũhonokanagia tũhonokie no tũthare ũru-inĩ wa mĩthemba yothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ tũrathomire na tũraria ũhoro wa ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũru mekĩte, na tũragweta ũhoro wa kũhinyanĩrĩria mũno na andũ ũrĩa mahinyanagĩrĩria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũragĩthomire mũraini ũcio wa 17, na rĩu ningĩ ndĩrenda tũingĩre ũndũ-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa mũraini wa 18, thĩinĩ wa Jeremia 22 verse 18. Nĩ tũgũthoma nĩgetha tũtengateng'erie ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tũkoragwo na karamu na karatathi tũkandĩka maũndũ marĩa moima matariĩ marĩ prophecy, matariĩ ta prophecy, nĩgetha ũkanyita na ũkaririkanaga na ũgathiĩ ũgacokera maandĩko macio wandĩka, tondũ Ngai nĩ ekũrekereria hinya na ũhoti, na Ngai nĩ ekũrekereria ũtaũku na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũno, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega gũkoragwo na note, ũkandĩka ũndũ no njarie ũndũ ũthenge na ũndũ ũcio ũcoke umĩre rũciũ. Nĩ ndirikanĩtio maũndũ maingĩ mũno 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 nĩ andũ, na ngona nĩ ngwĩkĩra ũndũ ũcio hinya. Maũndũ macio mwandĩkaga nĩgetha honeka ũndũ ũkaringithania, nĩ wega kwandĩka, na ũndũ ũcio kwandĩka nĩ mwega mũno. Ũguo Ngai amũrathime inyuĩ mũndirikanagia maũndũ, mũkanjĩra nĩ woigĩte ũũ, nĩ woigĩte ũũ, nĩ watũrutĩte ũũ, kũrekĩka ũũ, gũikarĩte ũũ. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno na ũgatũma ngoce Ngai mũno. Ũguo nĩ wega gwĩkĩra ũndũ ũcio hinya, gũkorwo na karamu gaku na karatathi na kana na ibuku ũkandĩka harĩa maũndũ mamwe ma marĩa tũragĩthoma mena hinya na methĩiniĩ mũno, nĩgetha kwandĩka nĩ kwega. Andũ othe matihananaga ciongo, andũ matihananaga mĩtwe, na mĩtwe ndĩhanaine, ũnyiti wa maũndũ ndũhanaine, na Ngai araũmũhe memory njega, na Ngai araũmũhe meciria mena thayũ, nĩgetha mũkaririkana maũndũ mothe na mũtikae kũriganĩrwo. Memory yanyu nĩ therie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu, ũyũ tũrorete gũthoma raini ĩno nĩ tondũ wake. Ũririkane nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 tũtaũkĩtwo nĩmo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Jeremia nĩ agereirio ruo-inĩ mũno mũno nĩ athamaki, akĩgererio ruo-inĩ nĩ atongoria, akĩgererio ruo-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Ũguo tũgĩthoma ũhoro ũyũ nĩ ũgũtaũkwo nĩ kĩrumi kĩrĩkũ gĩkĩ, tondũ mũthamaki ũyũ maandĩko moigaga ona akua ndathikirwo. No nĩ njũĩ nĩguo maroiga ndathikirwo, atĩ agucũrũrũkirio ũguo ta ndigiri agĩikio irima. Nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ rekage tũgathoma tũkamenya, nĩgetha rĩrĩa wona mũndũ tanathikwo na njĩra ĩna mũtugo mwega, ũkamenyaga mũndũ ũcio kwĩna mbara ciake na Ngai, mũndũ ũcio kwĩna mbara
ciake no thamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu mundu wa Ngai ni amenyagirirwo, ona kiimba kia mundu wa Ngai ni kimenyagirirwo. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ka 18 Jeremia 22. Tondu ucio ha uhoro wa Jehoiakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda, Jehova ekuga ũ. Unyite muno, Jehova ekuga ũ. Andu matikamũrĩrĩra, andu matikamũrĩrĩra, moige iya muru wa maitũ, iya muru wa ithe witũ. Ona kana iya mwarĩ wa ithe witũ. Ningĩ matikamũrĩrĩra moige iya mwathi witũ. Tathikĩrĩria, ona kana iya unene wake. Bwana asifiwe sana. Muthamaki uyu Jehoiakimu, ihinda riake riakinya, uyu muru wa Josia, maandiko maroiga ati andu matiamũrĩrĩire na andu matikamũrĩrĩra. Andu matikainia mutwe moige iya unene wake, iya muru wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona kana maririthie muka na ciana ciake. Ariũ na arĩ ithe witũ, haha niho tũrĩ na niho tũrorete. Athamaki aingĩ arĩa mekuninwo nĩ Ngai, ona arĩa mekũrĩrĩra athamaki nĩ arĩa metuaga. Umenye athamaki nĩ manakua, andu makoria kaĩ ng'ani angĩkua. Kaĩ mũndũ mũna angĩkua. Kũu nĩ kwaga kũrĩrĩrwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andu manakua na family-inĩ yanyu, werwo ng'ania nĩ akuo ũkamaka, ũkũiga hĩ kaĩ anko angĩkua, na nĩguo arakinya gatanugo ya njamba. Hĩ kaĩ tata angĩkua, kaĩ cũcũ angĩkua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgiaga andũ nginya itũũra-inĩ na bũrũri-inĩ, wĩra wake nĩ cucucucu, kũhũrithania andũ matũũra-inĩ, kũhũrithania andũ icagi-inĩ, gwetha tũcira tũtarĩ na bata. Rĩrĩa Ngai angĩthengia mũndũ ta ũyũ, andũ othe nĩ mũtwe mathiũrũraga. Kaĩ ng'ani angĩkua. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga mũndũ ũyũ ndegũcakaĩrwo, mũndũ ũyũ ndekũrĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ o family cia baba mũndũ twariganĩtie nake mũgũnda mũtumia akuire, na niĩ ngĩmaka ngĩrigwo haiya. Tondu arĩa atumia arĩa mahatĩkaga mĩhaka, arĩa atumia arĩa mahatĩkaga mĩgũnda, nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ahatĩkire mũgũnda witũ, akĩenja thangari, akĩhuria mũno
ta biti 5 ucio ni mundu taramaka tene thangari arakinyira gicokagia tiri na gwake maifatha agithie agikora mugunda wake uhuritio wothe no kare ta biti 5 akimenya niwe ni mwari wa ithe we mari family imwe agithie akimwira tiga kumaka hau ukinyirie niho ngwikirira mikongogo akimwira ndiuma na uru ni thangari ngwenjagira akimwira uramenya naki kana thangari gwakwa ni cash crop no wakwira udutire thangari mugunda wako thangari ni nyeki hwe tonyaga rungu ihana daimono nehijagia mugunda kuhejia my daddy akimwira thangari gwakwa ni cash crop ndigukwirite unyenjere ingiro ciega kinyirio hau usiningi agoka na ndungi wakora ni ngira biti 3 akamwira weri ona wenda ngunengera wothe ni ngukunengera tondu riu muthene aramenya atiriri mugundo uyu taitu ndi ni nyumu maundu mothe ni akamenya ni tamai hwe tathiraga ndikano wanarigania na andu acio ona guku membri haturiganite na neighbor wendaga kuhateka rugiri muru murogi. Bwana asifiwe sana. Nigutura tengeranitie nawe no kahoya Ngai muno ukihoera arata no ukihoera neighbors wathi kuria kungiuriganagia na andu na ndimenya nikitumaga andu Ngai maheo andu gucio nigetha mahote kuhoya. Ngai witu ni mwihokeku uthiaga ugakoraga mundu muru akua itura andu makiaga kumusakaira maga celebrate muthamaki uyu andu makiro matikamuririra matikoiga mbuni tondu wake matigakungwira onene wake ndakaririkanu ni kuri andu mwana korona o matura-ini a muthemba ucio ni uria magiaga andu ni uria manyariraga andu ukaiguaga mundu ucio ni akuo kamaka ona wira-ini ni kuri anene akugia andu mari ukabira muingi muno makuaga matakinyitie matuko mao na matiriragirwo ndo mathiaga kuo kuria na kunyua na kirindi giothe gikorania haiya uguo ng'ania no akue tutiroi. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thini wa kamuraini ka 18 ka 19 uigue agathikwo o ta uria digiri ithikagwo na hau ukururire na wandike na capital letter. Bwana asifiwe sana. Agathikwo o ta uria digiri ithikagwo amu ni kugucururio akagucururio aikio na kou bari iria ingi ya ihingo cia Jerusalemu anyitwo kuguru ni mundu itamakaga athia kururitie ikianio na kou ni Jehoiakimu waku ai kwa ona ni twathire mathiko mangi handu githunguri ti mundu kimukora kiageragia kugemererio ni nyina gira mutumia wakwa nyina ni muhoi Ngai muno ni ndaici uria iciaraga muhunjia nega ciara murogi igaciara muragani na ni ndawa imwe uguo mwana wa mutumia ndoragio nda cia atumia itiuragio iciaraga mundu muthingu
igaciara mũragani, igakua mũragani, igakua mũndũ mũng'athia ũkũroraga ũguo na aragwĩtwo mama. Bwana asifiwe sana. Ngĩra mũtumia wakwa mathiko marĩa tũrathiĩ nĩ ma kĩmaramari, no rĩu nyina tũhoyaga nake kuma tene, na andũ amwe ao nĩ imaramari we, no harĩ mwanake ũmwe wao twanahunjia nake mũno. Ũtungata nĩ ũtonyagia mũndũ kũndũ kũngĩ ona ũngĩhaka gĩko. Na ndakwĩra kĩmaramari no kĩmaramari, mathĩna marĩa marĩ kuo mathiko macio ndũrĩ wamona. Ũngĩkona mathiko mena thigithigi nyingĩ ũkamenya kũndũ gũkũ kwĩna ũndũ. Athi kũharũrũkia ithandũkũ rĩkĩharũrũka na mũtwe rĩkĩgamba thĩ papa rĩkĩrũkana, kĩmaramari gĩgĩthikwo ũguo nĩ ta gũcũrũrũkio. Andũ makiuga andũ acio matinanyita mĩkwa wega, ti mĩkwa ĩtekũnyitĩtwo wega. Bwana asifiwe sana. Atakĩrĩ we wa mbere kũharũrũkio, koja harũrũkagio na kirini ĩgĩthiĩ speedi kwa tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Ithandũkũ rĩgĩatũkana gatagatĩ na gũikangio tĩri, tondũ no rĩu ihinda rĩrĩ rĩa social media ũhoro ũcio ngetũrendete mũno, magĩka cover up njega, tĩri wĩkĩhihinyihinya gũtirĩ mũndũ wamenyire ũrĩa kũrathiĩ, no na harĩa andũ nĩ maiguire ku. Ona mũtumia akwa nĩ wanjũragia tarĩ kĩu ngĩmwĩra we ndeto ingĩ mũndũ oragia kinya mũciĩ, ithe ndikwĩrire nĩ kũtoroka. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũyũ akĩrwo nĩ kũgucũrũrũkia akagucũrũrũkio. Tarĩu na mwarĩ wa ithe witũ ũcio wagatĩka tũmĩgũnda, karima gake kenjirwo gakĩnyiha kaiganire ũguo, kenjiriwe hau ningĩ agĩthikwo. Na akĩgĩrwo tondũ no mũndũ wa bamĩrĩ, ti kuga atĩ gwitũ atĩ kũrĩ andũ ega theri, akĩgĩrwo ndakorire andũ macokanĩrĩire mosari. Na hau nĩho tũrĩ twĩ mandĩko-inĩ atĩ mbeca mũndũ ũranetwo deposit ya kũiga ithandũkũ na haciri nĩ aranyuire irathira, rĩu nĩ kũruta mararuta mbeca ingĩ. Nĩ thĩna ũrĩa wonekaga. Ngĩkinya makĩnjĩra nĩ weka wega bishop we, twĩna thĩna. Ngĩmenya ũti thĩna ta ũrĩa nyitagĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩna ũrĩkũ? Mũtumia ũyũ mũndũ ũrĩa tũranengerete mbeca cia ngari na ithandũkũ rĩ, okaigĩa deposit ndaraigĩte, nĩ aranyuire ciothe. Niĩ njokaga mandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya ndibatiĩ kũnyitĩrĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Ngĩmera nĩ sawa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mũtumia mũru ũragia andũ itũra, nakĩo kĩrĩa nĩ kĩmaramari kĩarĩ highway robber. Bwana asifiwe sana. Na nyina nĩ oigaga niĩ no niĩ njiarĩte mũhunjia, mũtikanyarare, niĩ no niĩ njiarĩte kĩmaramari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũthogothanaga mũno. Mandĩko maroiga agathikwo o ta ũrĩa ndigiri ĩthikagwo. Amu nĩ kũgucũrũrio akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ihingo cia Jerusalemu. Wanona mathĩna ta macio, nĩ njũĩ kũrĩ o kũndũ ũgereirio nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie tũtige kwananga wĩra wa Mwathani.
nigetha uria maandiko moigite ati nginya gikuo gitu gigakorwo kiri undu wa bata maitho-ini ma Jehova. Kuhuruka gwitu gukorwo kuri undu wa bata muno maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Gukoma kwa andu a Ngai gukorwo kuri undu wi bata muno maitho-ini ma Jehova. Niguo kiugo kiugaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ no age gũkĩgucũrũrũkio ta ndigiri, no mathĩna makĩre kũgucũrũrũkio ta ndigiri. Ngai witũ atũhe thayũ na atũhe gĩkeno. Nĩ rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tũtiĩkĩrũga kamũraini gaka kana tũkarũge tondũ nĩ tene. Mũkwenda atĩ andũ a Ngai akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ihingo cia Jerusalemu. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 20 karoiga atĩrĩrĩ, ta ambata ũthiĩ Lebanoni ũkarĩrĩre kuo, ona ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene wĩ kũu Bashani, ona ningĩ ũkayũrũrũke wĩ kũu Abarimu, nĩgũkorwo anyanya aku othe nĩ anine. Bwana asifiwe sana. Anyanya aku othe nĩ anine. Ngurubu ya andũ arĩa othe mũretĩaga nayo rĩ nĩ thengetio. Ngurubu ya andũ arĩa othe mũrarĩaga nao rĩ nĩ nine. Ngurubu ya andũ arĩa othe mũrathondekaga itatĩ nao na mũrathondeka ciama nao rĩ cia kũhinyanĩrĩria na gũthondeka ciama cia gũtunya atumia arĩa matarĩ hinya na arĩa matoĩ gũthoma rĩ nĩ nine. Bwana asifiwe sana. Kĩama kĩrĩa mũrarĩ nakĩo rĩ kĩa wendia wa mĩgũnda rĩ nĩ tondũ wa gũtunya atumia ndigwa na kũhenania na mataito ndirĩ gĩothe nĩ kĩnine. Nĩ ta haha itũ njatha-inĩ andũ arĩa marĩ kuo machairman na masekretari nĩ atunyani. Ona document nginyo na imwe cia mĩgũnda ya kanitha nĩ mahithanirie na marĩ o hau mageraga hau na slippers mahunyũkĩte kũhunyũka. Bwana asifiwe sana. Na makahinyĩrĩria atumia ndigwa to mĩgũnda ĩyo nĩ ya society. Makahinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ kĩene mekuo athuri acio na memenyerere mũno. Tondũ angĩ mambĩrĩirie gũkuithia ciana ciao cia ihinga nda makĩrĩkĩrĩria marigithathi na Ngai ndetigithĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũhinyanĩrĩria waganu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Anyanya aku arĩa mwoiyaga nao rĩ na arĩa mwarogaga nao rĩ na arĩa mwatunyanaga mĩgũnda ĩrĩa mwendagia nao rĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ othe nĩ anine. Othe nĩ anine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe nĩ athiru. Gũtirĩ ona ũmwe ũtigarĩte.
na gutirio no mwe Ngai ekureka atigare to nĩ mĩici mĩtheri na kojo mwe pastor tawo kuja thĩinĩ mwe nĩ pastor wa kanitha ũmwe thĩinĩ wa Kenya na rutaga ũira ũkaigua tũngĩrĩra no ũkarika gĩkĩ nĩ kĩmaramari nĩ kĩa mũgũnda gĩtunyana mĩgũnda ĩno ya Thathaitĩ. Bwana asifiwe sana. Niki arerwa bata uthi ukaririre nako ukaiguire ukoigire mbu nako ugakayurukire nako twehererie ruo ruru tondu andu aria urakaira ni atunyani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu itũra-inĩ rĩanyu gũtirĩ ũndũ monaga mwega na ndimenya nĩ kĩndũ cio atua kũnora gorimu atua kũhĩnja gorimu ndiĩ kana nĩ wona andũ a gĩthemba kĩu tũbroka tũkoragwo tũkĩenda kũhatĩrĩria andũ icagi-inĩ atua kũnora gorimu atua kũhĩnja gorimu na gakurubu gake gothe gakoragwo ge gakurubu kairũ kahana kaboko haramu tũtikoragwo na riri othe makaninwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ atumia mambĩrĩirie itatĩ makĩte manyũmba ma hinya mũno makagũra mĩgũnda magaka manyũmba ũmũthĩ ũyũ mbeca icio maigaga nĩ mbara kũrĩ arĩa matigarĩte na kũrĩ ciana ciao. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarĩu ona gwitũ my mom nĩ arĩ na ciama icio no iguaga tondũ ndarĩ ho mũkĩenda kũhatĩrĩrio nĩ arĩa me kĩama-inĩ kĩu. Ngurubu iyo yothe ya kũhatanĩrĩria Ngai nĩ akũmenina. No koragwo tha matirĩ na riri momĩte ũthiũ ta tothi ya mũthia na maromio ũthiũ nĩgetha matunyane indo ciene. Momĩte piu ta tothi ya mũthia ona yakwa maguta ndĩrahakĩka kwanjĩra ũkorwo igĩtwo birinji gacoka ĩkarutwo yũmaga gũkĩra karamu gaka. Ndukanende kuuma ta tothi ya mũthia ũgĩtunyana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Andũ nĩ mahatĩrĩirio magatunywo indo ciao magatunywo indo cia aciari ao. Ona ũthiaga mawabici-inĩ ũgakoraga benefit cia mami wanyu itirĩ cioima no nĩ ciarĩirwo cia baba wanyu itirĩ cioima kwĩ mbeca mũtarĩ mwarĩhwo na mũtũraga wabici-inĩ ĩyo ũkerwo ũka rũciũ gĩũka bairo nĩ ĩrorire ũka rũciũ bairo ĩkwa mũnene ceki nĩ nyandĩke mĩaka 5 ĩgathira ũkĩgeria kũbuata indo cia aciari aku ũgĩcoka kũigua ithuĩ na tũtirarĩ wabici mam tũtirarĩ wabici nĩ hĩndĩ tũrathurirwo arĩa othe mararĩho nĩ marakuire tondũ nĩ mandĩko anyanya akuo thĩrĩa mũtunyanaga nao nĩ mekweherio na angĩ monje. Rĩu ningĩ ũkerwo nĩ tũkũrora maũndũ macio tondũ rĩu ithuĩ andũ arĩa mararĩ wabici maratũtigĩire wabici maratathi matheri. Anyanya aku othe arĩa mũhinyanagĩrĩria nao vote Bwana asifiwe sana. Meheragio othe nĩ Ngai
na makuaga naruo na indo ciao itinyitaga moko na tareke ngui ona mĩako yao ndĩkoragwo na riri wa Ngai. Mĩako ya andũ acio moraganaga nĩ tondũ wa mĩgũnda, ndĩkoragwo na riri wa Ngai. Ũthiĩ ũkarora mũndũ agĩaka kĩnyũmba gĩkĩ eciragia atĩ kĩnyũmba gĩakĩtwo na mũthanga no kĩroneka ta gĩthingĩtwo na mai ma ng'ombe, ũkona kĩinamĩte ũguo na gĩtiragwo. Itirĩ na riri wa Ngai indo icio. Ũkarora mũciĩ gwake ũtũnganaga na marimu ma ngari iria naia me hau. Gĩko nĩkĩo gĩtongoragia andũ acio mĩciĩ, tondũ gũtirĩ na riri wa Ngai na gũtirĩ na presence ya Ngai, nĩ tondũ wa ũtunyani. Ũgakoraga indo iria araka mĩgũnda arabarĩwe nĩ indo icio araka, agatigana nacio tondũ mbeca icio nĩ cia waganu, itimũheaga peace. Wahota gũkora ũngĩ agĩaka petrol station agathiaga kũgũra macini ngũrũ iria cia kũhiũria ũguo, na andũ me digital-inĩ tondũ mbeca icio nĩ iramũtururia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeko, tigana na indo ciene, tondũ gĩkuũ gĩaku ũkagucũrũrio ta ndigiri ũikio na kũu nja ya Jerusalemu na Juda na kũu. Ũrĩa ndigiri ĩgucũrũrũkagio ũguo ĩgĩthiĩ gũthikwo nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Atĩ agathikwo o ta ũrĩa ndigiri ĩthikagwo, amu nĩ kũgucũrũrio akagucũrũrio aikio na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya hingo cia Jerusalemu. Reke gĩkĩ kĩmũndũ gĩkuĩ gĩthikwo gĩthenge, kĩmũndũ kĩũru, nĩ kĩmũndũ matata gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ona maturecera marĩa manaia mbeca cia kanitha makuaga ikuũ njũru mũno. Mĩrimũ ĩrĩa ĩhothagwo kĩgongona-inĩ nĩyo makuaga makainũkia mũciĩ. Ũgakora nĩ arahinganire gũtũ kũmwe tondũ kwĩ mũtumia wokire kũruta igongona Ngai amũhingũre gũtũ gũkũ kwĩna njika, nawe ũkoya mbeca icio ũgaikia mũhuko ũgathiĩ gũthomithia mwana waku. Kwĩ mũndũ wokire kũruta igongona tondũ magũrũ make nĩ maraimba. Ũgakora mũtumia ake ndoimaga harĩa nĩ arorire mũrimũ wa kũimba magũrũ, elephantiasis, tondũ indo iria waire nĩ cia Ngai. Cokia indo ciene agĩ na ithe witũ nĩgetha mũhonokio. Nĩ thakame ya Jesu Kristo ĩhonokananie. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa manaia indo cia kanitha, maturecera, ma-chairman, ma-secretary, norore nginya ciana ciao. Ta he ũmwe warutũrũrirwo nĩ nduthi barabara ĩ haha, nduthi ĩkiuma kũrĩa yumire yamũrutũrũrire harĩa handũ haraihu mũno, na hĩndĩ wakoretwo magaya mũgao wa jioni, moimĩte kanitha-inĩ makagayana harambĩ mekĩte, mũndũ ngirigana rĩa 75 akĩenja magũrũ na nĩ akanĩtio nĩ Ngai, akĩrwo eheranĩra na ngurubu ya andũ aya. Ũcio ũngĩ nake gwĩtuĩka atĩ agatathira nĩ kaihũru, nĩko agatathira nĩko appendix na Gĩkũyũ, nĩ njeragia Gĩkũyũ. Appendix ngwĩciria nĩko gatathira kaihũru, gagĩthiĩ kũrutwo gĩkuĩra kũu, ũyũ nake akĩonja magũrũ matinirio merĩ, guoko kũmwe nĩ gũtinio, rĩu atuĩka kĩgio nginya kũrĩ bamĩrĩ nĩ ũici wa 137. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũngĩ nake ũtaiyĩte nyingĩ akĩambia kũnũka mwĩrĩ. Harĩ onuka hakinya akagĩa kĩronda, harĩ onuka. Ngai ndathakagwo nake ariũ na arĩ ithe witũ. Indo cia Ngai ti indo cia gũthakwo nacio. Indo cia wĩra muona tũkĩruta nĩ ndathime. Nũngĩkorwo wanathurwo turecera kwanyu kanitha ũkaiya thiĩ ũcokie indo iria wanaiya. Agĩkorwo wanathurwo secretary wa kanitha ũkaiya thiĩ ũcokie indo iria wanaiya. Tiga gũtũrehera prayer request ya mũrũguo. Nĩwe waire.
nini nyonete ndina wira ucio. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ ndonagia ndirikana kana nĩ mayoibu kana nĩ kabego ndonagia DK Kaves ũrĩa nĩ mbeca cia kanitha arĩire gĩcunjĩ gĩa 10 etĩte mũhunjia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩgetha ndũkagucũrũrũkie ũguo ta ndigiri ũtewo na kũu. Mago maya nĩ magayagwo ariũ na arĩ ithe witũ, na tondũ mũtiendaga kwĩrwo ma nĩ kuga hunjia ya nguga biũ. Mago maya nĩ magayagwo, Ngai ndathakagwo nake. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ ũngĩ wamburũkire kanitha ũgĩakwo, kanitha warĩ mũnene mũno na nĩ arĩ na marori make. Ũgĩtuĩka na arĩ o thĩinĩ wa committee na matikĩrutanaga nguo andũ acio nĩ wakĩmamenya. Ũgĩtuĩka tondũ wĩ ũkĩrĩ committee-inĩ rĩ na wĩna rori ciaku ithatũ rĩ, kagoto, mũthanga na mahiga nĩwe tũkũhe. Na kũrĩa marendia atĩa mahiga? Marendia 4,000, gũkũ tũkwendia 8. Kagoto karendia atĩa? 7,000, 14,000. Orori yahũragwo double. Na ciendagwo rori nyingĩ cia mahiga, rori nyingĩ cia kagoto, rori nyingĩ cia mũthanga, na ikĩhũthĩka cia tresara wa kanitha. We Ngai akĩnyumĩrĩra na mũgambo mũnene, thiĩ mũkanie. Na niĩ ngĩroka tene ngĩmwĩra tanambĩrĩrie gũita indo ici rĩ, ndũkae kuongerera ona ciringi. Ũrĩa gũkũ kĩwanja mũrendia mwendie guo, na market rate ĩrĩa ĩho wendie yo. Okorwo nĩ 3,000 wendie 3,000. Akijire kai kũrĩ andũ matoĩ biacara Nairobi. Nairobi nĩ tuokire kwĩrorera nyũmba hihi gĩthire kwanja njĩtire rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ na mbere ĩyo njĩtaga mũhunjia mũtungatĩri mwathani arogocwo. No this time round akĩnjĩta gĩthire rĩtwa rĩa no gĩkona mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ mũndũ wa gũtĩa. Gĩthire Nairobi nĩ tũrokĩte kwĩrorera nyũmba ithuĩ tũrokĩte gũthũkũma na nĩ kũrĩa ciringi ĩkuoneka mũno ithe witũ. Na rĩu o hau mbeca ũguo ciĩ nyingĩ noguo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩ kĩnene. Ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, ũiyũre Ngai, ũiyĩre Ngai, nĩ Ngai ũraiyĩra? Akĩnjĩra ta njeherera tondũ wĩ mũhunjia wakwa na ndingĩenda kũrakara nĩwe, tondũ ithuĩ tũthiraga na mahiga na cuma, na nĩma no endagia cuma we, no oe cuma kũigĩrĩre yathikĩrĩrio. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie mbara kũndũ kũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, ndiĩtigithĩria gũkwĩra rĩu nĩndĩrarũthĩrĩria ngona cuma ndĩrĩ hakuhĩ, na ndũrĩ hakuhĩ na ihiga rĩu twĩ kanitha-inĩ. Tiga! Agĩkira agĩciria. Nake secretary agĩũka, na ndũkaheo ndũmĩrĩri cia maheni, ndũkagerie kũheo ndũmĩrĩri, tũcenjie ũrĩa tugĩte. Nĩ ndĩronetio nĩ ũkũheo ndũmĩrĩri cia maheni. Bwana asifiwe sana. No ndakwĩra akĩrĩkia gũita mahiga, mũka nĩ akuĩte na agatiga kana ka mĩeri 3. Akĩrĩkia gũita indo icio, mũka nĩ akuĩte na agatiga kana ka mĩeri 3. Ngai ndathakagwo nake. Kĩrigwo rĩu mwathani rĩ, ithe nĩ ndiakinyirie ndũmĩrĩri. Akĩrĩra mũno, maithori maingĩ mũno. Agĩũka akĩnjĩra na rĩkorwo nĩ ndagũthikĩrĩirie.
na rĩkorwo nĩ ndagũthikĩrĩirie. Ona to ũguo, barabara ya Kĩanda Dandora ĩgĩakwo, nyũmba akĩte nene mũno gũgĩtuĩka ĩ bara, igĩũka ĩhĩtũkĩtwo nayo. Ũrĩa ũngĩ nake akĩkwĩra haha Roysambu nĩ road accident rĩa makĩia. Ngai witũ ndanyũrũragio ariũ na arĩ ithe witũ. Angĩ nĩ athike. Bwana asifiwe sana. Ũrehagĩra nginya mwana waku thĩna, mwana innocent. Ndũthũkũme mbeca ciaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũthũkũme mbia ciaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na to mwakua mathiko make matiathirwo. Nginya nĩguo ndonire haya nĩ kũgucũrũrũkio ta ndigiri. Nĩ kũgucũrũrũkio ta ndigiri. Ugateo na kuu nje ya itũra. Wacha kusumbua watu wa Mungu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anyanya aku othe makaninwo, arĩa mũiyaga nao makeherio. Bwana asifiwe sana. Makeherio magathira. Na Ngai agatigwo arĩ Ngai. Kamũra-inĩ ga 21 githĩ to wathoma ũndũ hau? Githĩ to wathoma ũndũ? Ũcio rĩu ngari ciake ithatũ igĩthira, andĩkagwo ikanga, tondũ angona ndereba ndangĩnengerwo ngari nĩ kũinaina moko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũrehagĩrĩria andũ nginya matoima na mũrigo thĩna, na nĩ kwaga kwĩhokeka tu, ũgĩteng'erania na ũtonga. Ũkũgucũrũrũkio ta ndigiri, ũthiĩ ũgateo, waga gwĩthara na waga kũigua na waga kwĩriga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 21, hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie, nowe ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. We ũkĩnjĩra ndingĩtĩkĩra kũigua. Nĩ maandĩko. Ai ndingĩkũigua Nairobi tuokire gwetha mbeca we. Katuokire kwĩrorera nyũmba Nairobi. Na warora ũkona na nĩma ona ko nĩ kwĩrorera nyũmba ũmĩroragĩra rĩmwe ũkahĩtũka. Niĩ ndiokire kwĩrorera nyũmba, ndokĩte gũthũkũma. Okay? Tareke ngwĩre my friend, niĩ ndokĩte gũthũkũma. Menyerera ithũkũma rĩu rĩtikanatũme ũgucũrũrũkio ta ndigiri. Menyerera ithũkũma rĩu rĩtikanatũme ũreherere famĩlĩ yaku thĩna. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa wagacĩire, rĩrĩa warĩ na hinya rĩ, ũngĩreherwo ndũmĩrĩri ya Ngai ndũngĩigua. Ona rĩrĩa wĩna hinya, rĩrĩa ũrarĩa na ũranyua, ũngĩreherwo ndũmĩrĩri ya Ngai ndũngĩigua. Nĩ ngũcaga Ngai tondũ Ngai ena andũ makũrĩ andũ haha, na mũndũ ũcio agathikĩrĩria koiga nĩ ndaigua na nĩ ngwathĩka. Ũkĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrehagwo ndũmĩrĩri rĩrĩa ũgacĩire. No ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ, no ti andũ aingĩ maciĩtĩkagĩra. Nĩkĩo maandĩko maroiga hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie, no we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Kururĩra kiugo kĩu, ndingĩtĩkĩra kũigua. Mũtugo ũcio wa kwaga gwathĩkĩra uge wakwa nĩguo ũtũire naguo
gwata o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Ngai nĩatũteithie tweherie mũtugo wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ndeithio naniĩ njeherie mũtugo ũrĩa hihi ndanakorwo naguo na ũrĩa ndũire naguo wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtugo ũcio wanakorwo naguo wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai kuma wĩ mũnyinyi, rũng'athio rũu ũkoragwo naruo, Ngai witũ nĩaruonete. Rũng'athio rũu ũkoragwo naruo, Ngai witũ nĩaruonete, na nĩrũkinyĩrĩire Ngai atĩ nĩ kuma wĩ mũnyinyi. Hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩndakwarĩirie, no wĩ ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa waikaraga wĩna hinya nĩwaragĩrio. Mũtugo ũcio wa kwaga gwathĩkĩra uge wakwa nĩguo ũtũire naguo gwata o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Onangĩ nĩmatwaragĩrwo ndũmĩrĩri makauga na kaĩ nĩciũkaga ndũmĩrĩri nĩciũkaga nayo no ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩatũteithie. Ngai witũ nĩatũrũĩrĩre ariũ na ithe witũ, na weherie mũtugo ũcio wa kuma kĩhumo, wa kuma wĩ mwana atĩ we ndũiguaga ndũmĩrĩri cia Ngai, ona nĩũnyararaga ahunjia nĩũmamenaga, ona ugaga ahunjia no gũtũruma matũrumaga, no gũtũtema matũtemaga. Ũtemagwo nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Aya andũ no mbeca maretha, ahunjia no mbeca maretha. Haiya, ũrenda gũtũringithania na mũndũ ũcio watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ tũtiũkire kwĩrorera Nairobi? Niĩ ti mbeca ndĩretha, nĩ mĩoyo ndĩretha. Tũgatũrania nayo kũrĩa Jerusalemu njerũ, na maandĩko manjĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ nyambe mathie ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai. Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire ndathime na ngirathi ĩno ndangĩaga kũndathima nayo. Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire ndathime na gathimu gaka ndangĩaga kũndathima nako. Ndamba kũmathia ũthiũ wa Ngai, ndamba kũmathia kiugo kĩa Ngai, na ndarathimwo rĩ nako gakirathi rĩ tiga kũnegena, tiga kũigua ũiru. Ona ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho na uge na nĩma ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, atungataga Ngai. Bwana asifiwe sana. No ningĩ ndarathimwo na gakirathi ningĩ kwambĩrĩria ũiru. Aya ahunjia no gũtunguha nĩ kũrĩa sadaka. Ũrenda tũrĩe kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũndũ mwega waku nĩ ũrĩkũ? Ũndũ waku mwega nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndwetĩkĩrire kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa wagacĩire. Rekei tũigue ndũmĩrĩri cia Ngai rĩu twĩna hinya. Tweherie ũũru-inĩ ũyũ na mbara-inĩ ĩno, to nĩ mbara nditũ, to ti andũ aingĩ maiguaga ndũmĩrĩri ya Ngai rĩrĩa magacĩire. Ti andũ aingĩ maiguaga ndũmĩrĩri cia Ngai rĩrĩa marĩ na ruo, rĩrĩa mararĩa na maranyua, sorry. Ti andũ aingĩ maiguaga ndũmĩrĩri cia Ngai rĩrĩa mena mbeca moko na mũhuko na bengi. Na mũndũ ena ngari, ũrathiĩ gũtwarĩra mũndũ wĩna ngari nene ndũmĩrĩri ekũigua atĩa? Ũrathiĩ gũtwarĩra mũndũ wĩna maploti make ma gũkomborithia ndũmĩrĩri nĩ ekũigua kweli na nĩ arona mũcara wake nyũmba-inĩ?
Ngai arotuma matũ maitũ maigue ndũmĩrĩri ciake rĩrĩa tũkũgacĩra na rĩrĩa tũgacĩire na tũkũgacĩra kwa indo. Ona rĩrĩa wĩna hinya wa mwĩrĩ, rĩrĩa ũrethukio guo keigua wĩ mũndũ kũrĩ, ona hĩndĩ ĩyo nĩ ũgacĩire na ũnyinyi waku, nĩ ũgacĩire na hinya wa mwĩrĩ. Igua ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rĩu wĩna hinya-rĩ, nĩ ndakwarĩria ũigue ndũmĩrĩri ya Ngai, ũigue ndũmĩrĩri ya Jehova. Nowe ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua, ũkiuga ũrĩa thĩ ĩroiga, ndiraigua nĩ matũ niĩ, ndikũigua nĩ matũ. Na nĩ kũrĩ andũ marahũrana na kiugo gĩkĩ life, nĩ kũrĩ andũ marahũrana na ũhoro ũyũ life, na gũtirĩ ũndũ ũranyũrũrio ta kiugo kĩa Ngai. No ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnyũrũrĩrio ndũmĩrĩri ici na ndũgetigĩre kũmĩrekereria, ona yakorwo nĩ ya mũrata waku, ndũgetigĩre kũmwĩra. Ona no ĩkorwo ĩtarĩ ndũmĩrĩri, ũheo word of knowledge ya kũmwarĩria na kũmũtaara, aga kũigua nĩ hake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai kana nĩ mũracũnga mũkĩnyuaga cai? Kwanyu nĩ thaa cigana kũu ũrĩ? Nĩ thaa cigana bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ? Gũkũ gwitũ Kenya nĩ thinacara na ndagĩka 12 cia rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, tũrorete gũthoma kamũra-inĩ ga 22. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkuo Ngai atwĩhokeire tũkorwo tũkĩaria mũgambo wake, tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake. Na ndũmĩrĩri ĩno nĩ wamenya nĩ wamĩigua, ta rora wamĩigua thaa cigana kũu kwanyu, tondũ andũ aingĩ me haha matiĩtĩkagĩra kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ aingĩ nĩ manyũrũragia uge wa Ngai, no nĩ rĩrĩa mũndũ agacĩire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũndũ agacĩire nĩ anyũrũragia ndũmĩrĩri ya Ngai. Kwanja rĩrĩa wĩna hinya, ai ndũngĩigua ndũrĩ ũndũ ũiguaga nĩ matũ. Ndingĩigua na ndingĩtĩkĩra, nĩ maandĩko. Hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire nĩ ndakwarĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakwarĩirie. No we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Bwana asifiwe sana. Mũtugo ũcio wa kwaga gwathĩkĩra uge wakwa nĩguo ũtũire naguo gwata o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Nĩ ũkũgarũrũka mwana wa ithe witũ kana ndũkũgarũrũka? Niĩ hakwa nĩ ngũgarũrũka. Niĩ hakwa nĩ ngwĩtĩkia Ngai. Niĩ hakwa nĩ ngwamũkĩra ndũmĩrĩri cia Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ gĩthiũranagio ta ndũmĩrĩri ya Ngai, mũndũ atekwenda kũmĩigua. Ũno ũthiaga kũmĩaria ũkoiga wũi Ngai, ũyũ ndangĩigua. No rĩu ũgũgĩka atĩa? No nginya ũkinyie ndũmĩrĩri. Maũndũ maya me merĩ kũingĩ nĩ mekwĩkĩka tũkĩonagĩra. Nĩ kũrĩ andũ tũkuona makĩgucũrũrũkio ta ndigiri magĩthiĩ gũthikwo. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ kũrĩ andũ megũkinyĩrio ndũmĩrĩri no matiecigua tondũ nĩ magacĩire, na ũremi ũyũ mawambĩrĩirie marĩ anyinyi. Ũremi ũyũ mawambĩrĩirie marĩ anyinyi, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. He ũmwe ndathire kwĩra atiga gũthurwo chairman wa kanitha. Ai, akĩnjĩra mararora indo, na niĩ kaingĩ na kaingĩ no ngĩage gũthurwo, na nĩma biũ biũ hĩndĩ ĩyo ndingĩathurirwo. Ciugo iria hũthĩrire kehũthĩre ũcio. Kĩnjĩra kaingĩ na kaingĩ ona mũndũ agĩthurwo rĩ, nĩ mbeca iroragwo, na nĩ ngari ĩrĩkũ ũrarũgamia. Rĩu teno yaku field rĩ, ũngĩũka kũrĩa gwitũ ndũngĩheo gĩtĩ nginya ona gĩa chairman wa Sunday school. Ngĩrigwo rĩu ndehire ndũmĩrĩri kwĩndũrĩka, ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, tiga kuoya gĩtĩ kĩu gĩa chairman, nĩ ũkũnyararithia kanitha wa Ngai, nĩ ũkũnyararithia uge wa Ngai. Kĩnjĩra kĩndũ kĩngĩ maroraga gĩthomo, na niĩ ngorwo nĩ ũhoro wa leadership na counseling, ndĩna diploma. Ngĩmwĩra icio itiramakania, tiga ũguo, ngĩmwĩra ona kiro wĩna nyingĩ cia mwĩrĩ, ona kũraiha wĩ mũraihu, ũtunguha wĩ mũtungu, ũguo kĩũga wĩna kĩo kĩngĩrũgama harĩa mbere ta chairman wa kanitha wathĩkĩrwo, no tigana na wĩra ũcio. Akĩnjĩra kiugo kĩa mũico, ũiru ndũtongoragia, wivu yako ni baraka yangu. Ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩaku, na ndirĩ ũndũ ndĩrenda waku, no nĩngwendaga kũgitĩra mũciĩ waku, na nĩngwendaga kũgitĩrithia kanitha wa Ngai. Agĩtheka. Bwana asifiwe sana, tondũ ndamenyete ndekinyia andũ a Ngai, tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩanjĩrĩte ndĩmwĩre. Ndakwĩra nĩ agĩthurirwo, na tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa agacĩire rĩ, na ũremi wake no ndĩũĩ kuma arĩ o mũnyinyi rĩ, kanitha wa Ngai ũkĩambĩrĩria mathĩna hau, ndikũgweta nĩ ũrĩkũ tondũ andũ aingĩ nĩ mekũũmenya. Ambĩrĩirie kwaga na atumia na raini, gĩcoka nake vice chairman agĩcoka gwake mũciĩ ũkĩamba ũgĩthira wake, nake akĩnina ĩrĩa aninire. Gũgĩũka kĩhuhũkanio, mawĩra magĩthira hĩndĩ ya COVID, maũndũ magĩthũka. Ũmũthĩ no andĩkirwo mũndũ wa kũhaka rangi kũndũ. Ũngĩigua uge wa Ngai no wathĩkĩre, Ngai nĩ akũnyitagĩrĩra, Ngai nĩ akũmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa waikaraga ũgacĩire, nĩ ndakwarĩirie, no we ũkĩnjĩra atĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũigua. Itũmi iria tũheanaga, niĩ nĩ wamenya ndĩ mũndũ mũthomu, niĩ ndĩ mũndũ ũhana, niĩ njĩkaga. Nĩ ũĩ, ndĩrarorire ndĩrona nĩ ngũmwĩra mũtikanegũthe gĩthũri nĩ maruta mwanaruta, mũtikanegũthe gĩthũri nĩ magongona mwanaruta. Na kũrĩa twanegũtha gĩthũri Ngai tũtekũmenya, Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twanegana na kũrĩa twanegoca,
Ngai utuiguirire tha no turekera ni tondu wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mundu uri ukuigua igue na anyite. Ndukaneguthe githuri ni wira wothe wanaruta. Na ithaini riri hau uri hau uranjiguira uhoro ucio uigue no unyite. Ndukaneguthe githuri ni mutumia wa ndigwa wanateithia. Ndukaneguthe githuri ni mwana wanahe irio. Ndukaneguthe githuri ni mundu wanahumba nguo. Cokagiria Ngai ngatho, ira Ngai ni thengiu ni wahotithirie gwika wega. Nyongerera undu ungi mwega gwika. Ni thengiu ni wahotithirie kunyitirira mutumia wa ndigwa, nyongerera ungi moko-ini makwa ndimuteithie. Uri ukwenda ndimuteithie, nduma kundu kungi. Mwathani arogocwo. Ni thengiu ni ndathomithirie mwana umwe tiga gutura nake. Ngai ni ndagucokeria ngatho tondu na ngiuga ni nguthomithia mwana ucio wa ndigwa ndieciritie ni nguhota, no ni wahotithirie. Nyongerera mwana ungi nigetha wira uthereme. No twegana wendo no horo wa guthomithia ciana icio kinyaga hau. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Tukiingira kamuraini ga 22 ri tareke twambe tuigue rwimbo nyambe nyue tumai tungi thingire tumai tungi njuke njikire haha nyui twambe tuheo rwimbo nigetha tucoke tuingire thiini wa kamuraini ga 22 na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Uhoro wa kwigutha githuri ni wira uria twanaruta. Ngai arandeithagia uhoro wa gutigana naguo nigetha turute wira ungi muingi. Ithe tutiraiguire irona Johana akirwo okire arathe ringi. Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni Ngai. Ketwambe tuheo rwimbo. Theophilus TV murata wa Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremigwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremiguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na
na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai acokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bwana aremi iguai kana mũikare no gũtirĩ watho ũkĩte mwerũ ũkuma igũrũ tiga ũrĩa mwerirwo
Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 22 na tũranyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 na nĩtũthiĩte wega, nĩtũthomete wega. Rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Atĩrĩrĩ, arĩithi aku othe makahurutwo nĩ rũhuho, onao anyanya aku matahwo. Ti-itherũ hĩndĩ ĩyo nĩgũconoka ũgaconoka, ona ũconorithio nĩ ũndũ wa waganu waku wothe. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wakorwo na rũgano rwa mũndũ ũrĩa rĩ, niwe wandĩkĩte ng'ania na ng'ania na ng'ania. Mũndũ ũrĩa rĩ, niwe warĩ mwene kĩganda fulani. Waganu nĩguo gũtũma Ngai witũ atũconorithie. Rekei tume waganu-inĩ, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩithia kuothe nĩ kũhurutwo makahurutwo nĩ rũhuho, manyaganio amwe rũgũrũ arĩa angĩ itherero, no tigithũkanio nao. No tigithũkanio nao. He handũ twathire na my cousin ũmwe Moses Karanja Sugar, tũikarĩte thĩ handũ ũguo tũgĩciria tũkĩrĩa kanyama. Family itũ nĩ yendete tũnyama mũno. Hagĩũka mũthuri mũtungu mwerũ, agĩikara hau akĩambĩrĩria gũtũhe rũgano. Agĩtwĩra, nĩwona haha mũrĩ, nĩ niĩ ndendirie. Nĩwona kũrĩa guothe ndandĩkĩte andũ aingĩ mũno, andũ ta 20 marĩithagia mbũri na ng'ombe mĩaka ya 70s, hĩndĩ aratũhe ũhoro wa area ĩno ya Marũrũi kũu guothe. Kũnarĩ ndarĩ na mĩgũnda ĩka nyingĩ mũno, nĩkuo kwagĩragwo ndegwa nĩ andũ a Kabete. Agĩtwĩra, ona nyama ĩno mũrare ndarĩ ya kiro 2. My cousin akĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndakĩrora ngakĩona no mũthuri mũkũrũ, onake no mũndũ age, nĩmegũtwarana. Rũgano rũu ũratũhe nĩ rwakĩ? Nĩ rũgano rwakĩ watũhe? Na thaa ici rĩ rũgũtũteithia atĩa? Ngwendaga kũmũmenyithia ũguo, mũmenye niĩ ndarĩ mwene Marũrũi yothe, niĩ ndarĩ mwene gwĩtagwo Thome guothe. Mbũri ciakwa nĩcio ciarĩaga kuo. Agĩtũhe ũhoro wa athuri akũrũ, andũ ta Hinga rĩ na andũ ta Kenyatta rĩ, mbũri rĩ twarĩaga nao. Gũgĩthiĩ atĩa mũthee? Ndahikirie mũkabira mũnyinyi kũngĩra, no ndakĩmũgwetire rĩtwa. Niĩ ndekorire ndĩ nja ya mĩgũnda, ndekorire anga nĩ yendirio, anga nĩ gwathire atĩa. Ndacokire kwa maitũ mũciĩ. Rĩu na ndĩretĩtwo nĩ mwanake wakwa ũikaraga haha Marũrũi, akomborete kanyũmba haha ga thikũ ka 3,000. Ndĩmwĩraga gũkũ kwarĩ gwakwa, gũkũ ũkomborete. Kamwĩra baba tiga ng'ano ici ũkoragwo nacio. Rũrĩ rũgano rwa mũthenya ũcio. Arĩithia kuothe makahurutwo nĩ rũhuho, onao anyanya aku matahwo. Ti-itherũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũconoka ũgaconoka, ona ũconorithio nĩ ũndũ wa waganu waku wothe. Ngai tũrekere mawĩhie na mawaganu maitũ, nĩgetha tũtikanoigage. Nĩ ũiguaga bathi cietagwo na
ciarĩ citũ nĩ ũgwati. Ũtonga ũrĩa Ngai egũtũhe ndũgũthenga moko-inĩ maitũ, tondũ tũtikũhanda itina-inĩ cia waganu. Ũtonga ũrĩa Ngai egũtũhe tũtikũhanda moko-inĩ ma waganu, nĩgetha ũkinyĩre rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai ndagatũhurunjĩre arĩithi a mbũri citũ nĩ tondũ wa waganu witũ, na kũrĩa twanagana tũkerigwo ũgatũhurunjĩra arĩithi a mbũri. Ngai tũrekere, tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩaka ĩrĩa ũikarĩte bũrũri-inĩ ũcio ũikarĩte, ndũkanareke Ngai akũhurunjĩre hinya waku ũkainũka gũkũ wĩ mũthĩni, ũkainũka gũkũ wĩ mũthĩni. Wakinya gũkũ andũ moranagia atĩ akoragwo kũ? Bũrũri ũyũ wa thũngũ aikarire mĩaka igana? Mĩaka 40 ngũkuonia. Hau matikanoiga kĩrĩa nyũkwa, mĩaka nyũkwa, tondũ nĩguo andũ mendete kwaria ũru. Mĩaka 40 ngwĩka atĩa? Ngũkuonia 40 na rokirie atarĩ kata thũkũmaga kayeka gate na mbeca ciake. Nĩ kũhurunjwo, ũrĩithi waku nĩ kũhurunjwo nĩ tondũ wa waganu. Hinya waku nĩ kũhurunjwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mehia. Na gũkena na kũrathimwo nĩwe ũraigua na ũkamenya. Umage bũrũri wa ũgeni ta mũndũ woima njera. Ona mũndũ woima njera matikĩheagwo ndururu mũthenya. Nderirwo nĩ ndururu kana nĩ 10, ndiũĩ kana ciongereirwo, ndiũĩ kana mongereirwo mĩcara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũnyinyi waku ũgĩtĩkĩra kũhurunjĩrwo nĩ waganu, mbeca ciaku ũgĩtĩkĩra kũhurunjĩrwo nĩ waganu, ũkĩhana ta kĩonje na warĩ mũndũ mũgima, atĩ no ũheirwo, to cionje nĩcio ikĩheagwo na ti ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũhurunjĩrwo wĩthĩ waku nĩ tondũ wa waganu. Ndũgetĩkĩre kũhurunjĩrwo indo ciaku nĩ tondũ wa waganu. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai agũteithie ndũkanoime itũra rĩu ũrĩ kana state ĩyo ũrĩ moko matheri. Gĩa na indo ciaku cia gũkarĩa ũkũrũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkũhurunjĩrwo indo ici nĩ tondũ wa waganu. Ũkũhurunjĩrwo indo ici nĩ tondũ wa mehia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũkũrũ-inĩ waku handũ ha gũcokanĩrĩria kamirioni gaku ũrĩage kahora, ũrambĩrĩria kũhana ta mũhoi. Menyerera. Na kũrĩa wanahĩtia no kaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ihinda rĩngĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ. No rute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ũmwĩre ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru mĩaka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ na kanyamũ ga kũrĩa, na ndarũthĩrĩria ndeka mathabu, ona ingĩikara mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩa ndĩ nayo, indo cia kũrĩa ndĩ nacio, ĩra Ngai nĩ thengiũ. No ti kuonja rĩrĩa ũkũrire. Atĩrĩrĩ, arĩithi aku othe makahurutwo nĩ rũhuho, onao anyanya aku matahwo. Ti itherũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũconoka ũgaconoka, ona ũconorithio nĩ ũndũ wa waganu waku wothe. He mũthuri warĩ kana DC kana DO, na hĩndĩ yake nĩ anyariririe andũ mũno. Mũthuri mũkũrũ nĩ hĩndĩ ĩno ya Kenyatta rĩu mbere ĩyo kũraihu, nĩ anyariririe andũ mũno. Ũkũrũ-inĩ wake nĩ agia andũ, tondũ mbeũ ĩrĩa ahandire nĩ ya kũnũha,
mbegũ iria ahandire nĩ ya kũraga. Bwana asifiwe sana. Akĩhurunjĩrwo arĩithi ake, akĩhurunjĩrwo hinya wake, aragia gĩthũngũ akomete ona na mĩaka 96 no aheirwo irio nĩ andũ a itũũra. Akoragia indo ciathire kwa kũigana nĩ raha. Ndarĩire raha cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tutikahurunjĩrwo ũnyinyi witũ, tutikanae gũconoka rũciũ. Alafu nĩwamenya, ndiũ kana nĩũmenyaga rĩrĩa umĩte wĩra-inĩ nĩguo rĩtwa rĩaku rĩrũmaga. Tarĩu ingĩhĩtia nyume wĩra-inĩ ũyũ wa bishop nĩguo rĩtwa rĩrũmaga bishop, na hĩndĩ ĩyo ndũhana na ndũtariĩ, nĩ ũhurunjĩirwo hinya waku. Rĩrĩa waritaya kuma warimũ-inĩ nĩguo mwarimũ rĩtwa rĩrũmaga mũno. Mwarimũ nĩguo wĩtagwo teacher Grace. Teacher Grace Roman, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ritaire. Ũkarigwo kaĩ andũ aya moĩ ndarĩ mwarimũ. Ndũgetĩkĩre kũhurunjĩrwo wĩthĩ waku nĩ Saitani. Ndũgetĩkĩre kũhurunjĩrwo wĩthĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthaithe Ngai, tutigane na njĩra cia waganu, tutikae kũhurunjĩrwo arĩithi aitũ. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩguo gũtũma ũhurunjĩrwo irio ciaku ciĩ moko-inĩ. Waganu nĩguo gũtũma ũhurunjĩrwo mahiũ maku. Ndiĩ kana nĩ twanyita ũhoro ũcio ariũ na aithe witũ. Nĩ ũndũ wa waganu waku ũconorithio. Ngai ndũkae gũtũconorithia nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twahera. Ona kũrĩa twĩkĩte maũndũ me magigi Ngai ũtũrekere. Ona nĩ kũrĩa njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia Ngai ũnjohere. Ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũconorithio. Ona we ndũgũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũconorithio. Ona niĩ ndigũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũconorithio. Ngai tũrekere tondũ nĩ tũigua kiugo gĩaku. Na rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Levo-inĩ ĩyo ũrĩ ũkinyĩtio nĩ Ngai, menyerera ndũkae kũhurunjĩrwo arĩithi aku, ndũkae kũhurunjĩrwo indo ciaku, ndũkae kũhurunjĩrwo mahiũ maku nĩ tondũ wa waganu. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na niĩ ndũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kahinya karĩa ndĩnako kagocithie Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ũgocithie Ngai. Meciria makwa mateithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ona we teithia Ngai. Nĩ ũhoro wĩruo mũno ũkĩhurunjĩrwo hinya waku. Kana nduonaga andũ itũũra-inĩ andũ wĩragwo atĩ mũndũ ũrĩa rĩ arĩ mbeca, arabu agĩka atĩa? Mũthuri ũrĩa rĩ waganu nĩguo gũtũma tũhurunjĩrwo mahiũ maitũ ariũ na aithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Kwaga kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩguo gũtũma hinya witũ ũhurunjwo. Ngai tũririkane. Na nĩho tũkoraga rĩngĩ athuri nĩ makũra mũno nĩ mathinĩkanio, atumia nĩ makũra mũno nĩ mathinĩkanio. Na gũkũ Kenya tũtikĩrĩ tũragĩkinya level-inĩ ĩyo igũrũ mũno ta mabũrũri ma nanja gũcokanĩrĩria kũrũ. Arĩa nao maracokanĩrĩria kũrũ gũkũ Kenya maranyua nginya thakame yao.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na gũkũ ngĩigua mami wanyu nĩ aratwarwo nyũmba-inĩ ya akũrũ kana baba wanyu, wonekaga ta wĩremetwo, no koneka ta ũtehotete, wonekaga ũndũ upside down. Ngai witũ arotũteithia, no tũgũkũra. Kamũraini ga 23 karoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mũtũraga Lebanoni, o inyuĩ mwakaga tũnyũmba twanyu mĩtarakwa-inĩ, kaĩ mũgatuĩka a gũcakaĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkagwatwo nĩ ruo ta rwa kũrũmwo, o ta rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo-ĩ. Tareke njokere rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mũtũraga Lebanoni, o inyuĩ mwakaga tũnyũmba twanyu twa mĩtarakwa-inĩ, kaĩ mũgatuĩka a gũcakaĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkagwatwo nĩ ruo ta rwa kũrũmwo, o ruo ta rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo-ĩ. Kaĩ mũgatuĩka a gũcakaĩrwo andũ a Ngai. Ngai ndũkanareke. Haha nĩ tũkũbatara kũgĩa na ihoya special, no hoere mĩaka nginya ya ũkũrũ-inĩ waku. Ta njiguaga mũtumia wakwa Reverend Rachel akiuga, Ngai ndagũthaitha nginya na ũkũrũ-inĩ wakwa, ndũkanareke nyume magego, ndũkanareke njũre maitho na magwo nĩ gũthoma kiugo gĩaku. Ũguo-rĩ, ndũkahurunjĩrwo maitho, ndũkahurunjĩrwo magego, ndũkahurunjĩrwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndũkanaikare na ruo ta rwa mũndũ mũkokũrũmwo, tondũ nĩ ũhurunjĩirwo wĩthe waku. Ũkũrũ waku nĩ wonje wonekana, na njigua mũgĩkũigaga atĩ ũnyinyi ũrĩaga wĩthĩ. Wĩthĩ waku ũhurunjwo nĩ tondũ wa mawaganu maku, ũguo ũkũrũ waku ũgakorwo arĩ wonje. Na kĩonje nĩkĩo gĩgĩteithagio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai arotũtuga na ũtugi wake, tũtigakũrĩ ũkũrũ wa ruo wa wonje handũ ha ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndi kana nĩ tũratwarana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ weciria ũhoro wa ũkũrũ waku, ũkĩra Ngai nyitagĩrĩra ũkũrũ-inĩ wakwa. Daudi oigire atĩ kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire, arutaga wĩra. Ndirĩ ndona mũndũ mwĩhoki Jehova tarora kwĩhoka Ngai atiganĩirie ahoyage gĩa kũrĩa ona ũkũrũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa twĩnayo na nĩtũbatiĩ kũmĩrutĩra magongona. Ngai, tũrorete mĩaka-inĩ ya ũkũrũ, ndũkanareke tũthĩnĩke, twahotha mĩaka itũ yothe moko-inĩ maku. Twahanda mbeũ ĩkũmera ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũyũ nĩ tũkũwĩciria na njĩra ya wariĩ, Roho wa Ngai atwĩtĩkĩria na atũruta maũndũ me thĩinĩ, tondũ ndũrĩ weciria ũhoro wa ũkũrũ waku ũkĩhurunjĩrwo indo ciaku ũkũrũ-inĩ. Githĩ nduona maandĩko moiga atĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ kũigananĩria matukũ, agĩciria nĩ kũrĩa na kũnyua goka akeherio, ũyũ nake nĩ rĩrĩa athiĩ kũigananĩria matukũ akonja agatuĩka kĩonje gĩa kũheo. Ngai nĩ akũririkane na ndirikane, tume waganu-inĩ nĩgetha tũtikahurunjĩrwo wĩthĩ witũ, indo citũ iria tũretha, arĩithia arĩa twĩnao matigatuĩke a kũhurunjwo, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, no hau nĩ ndamba ndekĩra star. Jehova egũkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, we Jekonia wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, mũthamaki wa Juda, ona ũngĩkorwo ũtariĩ o ta gĩcũhĩ
kia rũri rwakwa gĩkĩrĩtwo guoko kwa ũrĩo rĩ, no kũruta ingĩkĩruta ho. Jehova nĩ mũrakaru. Gĩcũhĩ nĩ ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio nĩgetha rĩrĩ ariũ na ithe witũ tũtaũkwo nĩ ũhoro wa gĩcunjĩ gĩkĩ, tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio gĩ thĩiniĩ mũno. Tũbatiĩ nĩ kũmenya, tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo, na tũbatiĩ nĩ kũigua ũrĩa Roho wa Ngai aratwarĩria. Ũguo waganu rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, wonyinyi waku rĩ, nĩguo tũmaga wonje ũkũrũ-inĩ, nĩguo tũmaga wonje matukũ-inĩ maku ma kũrigĩrĩria, nĩguo tũmaga wone thĩna matukũ-inĩ maku ma thutha. Maandĩko maroiga ũngĩkorwo ũtariĩ o ta gĩcũhĩ kĩa Jehoiakimu, gĩcũhĩ kĩa rũri rwakwa gĩkĩrĩtwo guoko gwakwa kwa ũrĩo rĩ, no kũruta ingĩkĩruta ho. Ona ũngĩkorwo ũhanĩte gĩcũhĩ gĩakwa, tondũ nĩ ũrumirwo arĩ na ithe witũ. Nĩ mũĩ mawaganu mamwe tũhandaga nĩmo marehaga thĩna mĩciĩ-inĩ. Ngai tũrekere. Na tondũ thakame yaku yathambia nĩ thambagia na ĩgatheria, Ngai tũiguĩrĩre tha. Tondũ hinya waku nĩ mũingĩ, Ngai wa igũrũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũrĩa tũkwĩhĩirio nyinyi-inĩ witũ, tondũ hinya witũ mũingĩ tũũhandĩte waganu-inĩ, ũnyinyi witũ mũingĩ tũũhandĩte waganu-inĩ. Na wĩyuge ũnyinyi wakwa mũingĩ ndĩũhandĩte waganu-inĩ, ũnyinyi wakwa mũnene ũthiĩte na gĩcunjĩ kĩa waganu. Ngai ndekera, tondũ ndiroĩ. Ũnyinyi wakwa mũingĩ wĩ ũmaraya-inĩ, wĩthĩ wakwa mũingĩ wĩ ũici-inĩ, wĩthĩ wakwa mũingĩ ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na wĩthĩ wa andũ aingĩ ũrĩire ũmaraya-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. Ngai njiguĩrĩra tha na ũndekere, tondũ wĩthĩ wakwa nĩ ũrĩire kũndũ gũtarĩ na kĩguni. Wanake wakwa nĩ ũrĩire kũndũ gũtarĩ na kĩguni. Ũirĩtu wakwa nĩ ũrĩire, wĩthĩ wa ũirĩtu wakwa nĩ ũrĩire kũndũ gũtarĩ na kĩguni. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre, ariũ na ithe witũ. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai atwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na Ngai aririkane kũrĩa twanahĩtia wĩthĩ-inĩ witũ, Ngai atũrekere. Kũrĩa twanahanda mbeũ itagĩrĩire, Ngai atũrekere. Ko taramenya wĩthĩ-inĩ waku nĩguo teaga ciana, wĩthĩ-inĩ waku nĩguo teaga atumia, nĩguo teaga athuri, wĩthĩ-inĩ waku nĩguo wanangaga mũno. Na ũkoraga wĩthĩ-inĩ ũcio waku, Bwana asifiwe sana, nĩguo wahura mbeũ nyingĩ mũno itagĩrĩirwo nĩ, tondũ nĩ wĩthĩ. Rũciũ ũkũrũ-inĩ waku nĩ ũkarĩra, nĩguo maandĩko maroiga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhotanĩre, tondũ wĩthĩ-inĩ witũ tũtihandĩte ũthingu na ũtheru, tũtihandĩte maũndũ magĩrĩire, tũtihandĩte maũndũ ma kũgocithia Ngai. Wĩthĩ-inĩ ũcio waku waganu-inĩ nĩguo waciarire kĩmũndũ gĩkũhana na ũgĩgĩte, nĩguo waciarire mũirĩtu ũkũhana na ũkĩmũte. Nĩ Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ndĩyũĩ na nĩ wĩyũĩ. Nĩ Ngai atũhonokie na atũthare. Reke tũheo rwĩmbo rũu gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Idolana, Roginya Modia, Torare
no muikarite o nginya mukire minogamite yuka ituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane mwairwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwa wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Theophilus TV, Murata